president ni muronire agika mucemanio kuria Mombatha ngirikia na areka mucemanio ucio nigetha acokaniririe bururi njira ya mundu umwe ithiagirwo ki gutuka mundu umwe athiaga finally wiki tone gwatuka hatire mundu ungi kugurira president arageria gucokaniriria andu nigetha tugakorwo tukiaria na mwari umwe in 2022 uguo niguo tukienda riria twari chaka ndahoire ndoigire bishop wariho gira Gideon Moi ati micemanio yengi marathie ya One Kenya Alliance ithuĩ Gĩkũyũ gĩtarĩ hau na Mount Kenya ĩtarĩ hau timu yo ti complete muthenya wa ira ndirahũrĩirwo thimu ndirerwo kanini muthenya wa rũciũ turenda gũkuona Naivasha ũkĩte mucemanio wa One Kenya Alliance nigetha onayo ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra ndeto cia kĩrĩma gũtigatuĩke ndeto nĩ ikwarĩrĩrio tutarĩ ho tondu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũcirwo mũtarĩ ho tondu no ũkorwo we nĩ ũreka atĩa ũracirĩrwo koguo ni muthenya wa rũciũ niĩ ndĩmwĩtende mũgeni wa gĩtĩo kũrĩa atĩ Musalia Mudavadi magĩikara harĩa Gideon Moi agĩikara harĩa Kalonzo Musyoka agĩikara harĩa Wetangula agĩikara harĩa kanini gaka kanyu gagakorwo nako gaikarĩte kĩ harĩa